kwĩciria tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno.
Theophilus TV niko thina brenda kunyitanira na ithe ruci-ini rwa muthe. Asante sana niko koronto twakoro tukirekereria tafarire ya kigongo na kia uthingu na utheru umuthe ari muthenya wa Monday. Ngakugeithia ngeithia mwathani to Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Amen. Ngwihoka no akiuga amen. Hari hothe oranyamukira ukiri gwaku mucii kana ukiri gwaku wira-ini kana hari ukiandikitwo. Ngwihoka ruci-ini rwaku ni rwega no ngoro kwina mbura nene thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na irathimo cia Ngai tukamwambararia na tukamutea. Asante ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui na ni WANGUI wa KAHWAI ni ndakinya nigetha tukorwo tukingira thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ere gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday wona cihanda thaa 4 oro nginya kihande thaa 6 cia muthenya na riu ihandite thaa 4 na ndagika oro 14 ni guthie tuthiete na mbere na Guthathaiya Ngai na kwambararia Ngai ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai we hinya na twakorwo tukiambiriria tafarira na rwimbo akorwo akiumira mutambo-ini rwimbo rwitagwo ruo rwa Reverend Rachel wa Kuria ni Ngai weheragia ruo ruothe ndukanecirie ni ndawa irio nyuaga kana miario ria waragirio ni arata ni hari na bata muno ukihoka Ngai tondu niwe mweheria wa ruo ruothe. Ni ngatho muthenya muthenya wa Jumatatu akiumia ni kiambiriria nacio ni tariki cigana tariki 28 nguhoka ndihititie mwe tariki 29 ni ngatho 29 ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe nani. Asante sana. Ndirenda kuhoya nigetha tuthie na mbere na kumuthathaiya nigetha kihanda thaa 4:30 ngorwo ngicokereria nigetha tukorwo tukigaya na kiugo kia Ngai mutura muoyo nigetha tumenye uyu turathathaiya no tondu tugaga to kumenya Ngai ni hari na bata na kumenyana nake nigetha tumuthathaiye ti uria we kuigwa we comfortable na ti uria we kuigwa teriu no waigwa ni wagirira uria wathathaiya Ngai turenda kumenyana nake nigetha tumuthathaiye toria ngikenio ni ithue ni tondu ithue guthoma gwitu kuhoya gwitu tutingikorwo tungikenia Ngai uria angienda ni hari bata tuthome kiugo giake githeru na tuthomithio ni Roho Mutheru nigetha tumuthathaiye uria angikenio ni ithue ni tondu guthathaiya niwe haku urarugama ithenya-ini ugatambura Ngai, you acknowledge of who he is ti tondu wa maria na gwikira titona kuria na gukinyia titona kuria ana kuruta but because of the way he is oria we ari Ngai nikio gikorwo kiri gitumi gitu gukorwo ni turamuthathaiya kuri ruci-ini kurite kutana kioria ukwihokete tukamuthathaiya ni tondu we ni Ngai negutura ri Ngai matuko mothe. Ngwihoka ruci-ini rwaku ni rwega no ngikorwo rutina kiera hukorira o kwirigereire ri nugukwagira ni tondu gukorwo Ngai ni atunengereria muthenya uyu menya tithwe atwaufangite ndwari mibango-ini itu ndwari karenda-ini itu ni Ngai watukinyaniria muthenya uyu na ni aoi na niwe mutukinyaniria kiugo ni kiheo atunengereria muthenya uyu wa Monday no ria tungika ku appreciate kiheo giki gia kunengereria muthenya wa Monday tariki 29 ni kumutugiria ni kumuthathaiya ni ku acknowledge uria watunengereria muthenya uyu wa Monday na nikio ni WANGUI wa KAHWAI ndakinya nigetha tunyitanire nawe thiini wa kugira kuria kuriku tuthathaiye Ngai mwene hinya wothe ni tondu we wiki ni agirire. Reke tuhoe. Jehova Ngai ni ndagutia na ndakwambararia ruci-ini rwa muthe ni wega ni gukorwo nginyanirie muthenya wa muthe hamwe na iroreria kwa Ngai ni kiama na ni kiheo kuona muthenya wa muthe Ngai ni twakwambararia na twagutia ni tondu we wiki niwe wagirire mukirogo ciothe ngumo na gitio ciothe ni ciaku gaturumika uthingu ni tondu we wiki niwe wagirire Ngai mwega na Ngai mwihokeku ni gwatha ciaku na utugi waku gaturumika Ngai twakorwo tukinyaniire muthenya wa muthe gaturume ni tondu kuma guciarwo gwitu ona kwimenya gwitu Ngai we wiki niwe ukoretwo turorete we wiki niwe ukoretwo tumenyereire we wiki niwe ukinyithukanite ikinya na ikinya gwa ikinya Ngai gukura gwitu gitina gwa gitina gaturume niwe ukoretwo ukinyithukanite na ithwe mukirogo ciothe ni tondu ni wagirire ni tondu we wiki niwe Ngai niwe turatambura na niwe twakumia na niwe twarongoria ruci-ini rwa muthe ni tondu we wiki niwe wagirire muthamaki wa thamaki
munene wa nene we wikaire giti-ini giaku kia uthamaki oyo thamakaga uri giti-ini giaku kia uthamaki Ngai niwe twatamburana niwe twambararia ni tondu we wiki niwe wagiriire Ngai mutura muoyo gutukinyaniria muthenya wa umuthi Ngai ni tha ciaku ona mahinda-ini maya Ngai nigetha tafari neno nduike wa kumitafania ni gwatha ciaku na utugi waku Ngai na ni ndahoya wendi waku tuike wa gwikika ni tondu we Ngai mwega kiugo kiria uhaririirie rucini rwa umuthi kirokinyanira kuri ndungata ciaku ni tondu Ngai ni uhaririirie ari rucini rwa umuthi ni uhaririirie amukiri a kiugo giaku muthenya wa umuthi ni ndagutia ni tondu kiugo giaku Ngai ni ukihaririirie ni tondu ni kiugo kia mana ni kiugo kiria gituragia mundu muoyo amukirogo ciothe tondu niwe gitumi gitu kwarahuka rucini rwa umuthi amukirogo ciothe tondu niwe gitumi gitu Ngai gukorwo tafarire no igithie na mbere gukorwo tafarire no igitafanio Ngai you are the reason for this show oh God ni twakuhoya wo ithenya riaku gaturume ututongorie Ngai mwega roho waku mutheru urotuthomithia uria twagiriire guguthathaiya no uria twagiriire gugukumia ni twanyiha muno mbere yaku ya gaturume ndo ni twe Jehova Ngai tutiagiriire gukorwo tugitanio nawe no ni tondu wa thakame ya gaturume Ngai ni twititwo ciana ciaku na ni tutwikite ciana ciaku ni tondu ni tuguritwo na thogora wa thakame ni tondu thakame ya Jesu Kristo reitikire mutharabaini atigetha wadwa na kanana nigetha ithuĩ tukaumbura Kristo Jesu ni muhonokia witu na ni aritoririe gikuo na kwa ngoma nigetha tukegwatira muoyo wa tene na tene o toria we atuoririe gikuo ona ithuĩ ni tutoretie muthenya wa muthi ni tondu Ngai ni utuhete muoyo no gatwetania nawe ta ciana ciaku niwe ndambararia rucini rwa muthi ona ni ndagutia ni undu wa thakame ya gaturume ni tondu ni tutheretie mehia ni tondu ni tuhonoketie na ni tuigete muoyo amukirogo ciothe ni tondu we wiki ni wagiriire na gutire na gutikana korwo gitawe you receive all the honor all the glory because you are faithful and you are a good father ritwa ria kuria barare ritwa ria kuri rogoco ni thengio ni uria aria othe marahukite rucini rwa muthi nigetha tunyitanire thiini wa guthathaiya agiauma marahuka maybe mena different reason Ngai ma tune in thiini wa gospel station thiini wa Theophilus TV Ngai o we uifataro ria umwe wao acemania na rucini rwa muthi aria ni arwaru marora mukirohonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mohetwo ni mahoera kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ngoro iria cinamite ciarahuke nigetha tuguthathaiya na manaroho ni tondu ihinda ni rio riri Ngai utwitite tuguthathaiya na tukwambararie na muthenya niguo uyu ndagika ni ciaici ithaa ni rio riri amukirogoci ni tondu we wiki niwe wagiriire roho waku tutongorie no twike maundu mega na mamagegania ni tondu we niwe Ngai mwihoko witu riu ona tene na tene katafarire na ndamikunika na thakame ya gaturume ariothe turarutithania wira ona kiria giothe turahuthira nigetha tafarire ne kinyanire ndagikunika na ndakirigishiria na ituria roho mutheru ni thiini waku na wa murugo Jesu Kristo ndahoya ona ndetekia amen and amen and amen. Daniel
uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirene kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirene kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Ona korwo arĩ gake
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Asante nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday Friday ona cihanda thaa 4 kinya kihande thaa 6 cia muthenya na nĩ ngatho kuma tukĩregaine ndĩna thayũ arĩa twagĩcemanirie muthenya wa Friday thĩinĩ wa kesha. Asante sana nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na gũka na arĩa twacemanirie kũ muthenya wa Juma thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo. Asante ni sana na arĩa tũragĩcemanirie na muthenya wa ira kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Guthathaiya. Asante ni sana nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na kuo tũgathiĩ na mbere kũmũririkania gatano gokĩte nĩko gatano ka mbere ka mweri na tugakorwo turi kuri kanitha-ini wa Theophilus Church Kawangware nikuo our monthly prayers cigakorwo cigithie na mbere na nĩ ngatho niwe unyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa all in all our occasions thĩinĩ wa gutungatĩra Ngai. Nĩ ngatho muno we wa bata muno we unyitanagira na ithuĩ mwĩroreri wa Theophilus TV. Asante. Rĩu cihandĩte thaa 4 na ndagĩka 32 it's 10:32 na rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa guthoma na kwiruta kiugo kia Ngai nigetha tuthathaiye uria turamenya tuthathaiye kiria turamenya na nigetha twigwatire kiugo kia Ngai mutura muoyo ni tondu we wiki niwe wagiriire na nikio tukuingira thiini wa the book of Joel 2 verse 12. Joel 2 verse 12 niho tugukorwo tugithoma kiugo gitu muthenya umuthi na ni tugukorwo tukiona maybe no kuga ugaga kana no gukiragwo karigwo how can you call God a loving father ungikorwo kimwita atia Ngai mutwendi na tokorwo maybe wonaga muturire waku ndurathi uria urenda muturire waku ndugacirite maybe uri ruo-ini urio mitangiko-ini but I have come today nigetha tugayane kiugo kia Ngai na nigetha tukinyitie kuna na tukiramate kuna ati God he is a loving father when Ngai utwendete na ni tondu thiini wake ni wendo ni tondu we Ngai ni wendo na gukorwo ni twakinyanirio muthenya wa umuthi gukorwo maitho maku ni mahinguka wekora we nyumba-ini yaku warora round gutira makania ni nyumba tariatia kana tariatia ri uri thiini wa gwaku ni Ngai ukwendete. It's because God loves you. Gukorwo ni ndarahuka muthenya wa umuthi na ndakinya wira-ini na ndekora no nie ndiraingira thiini wa tabarĩra-ini yakwa it is because God loves me and na ni warahuka rucinĩ rwa umuthi onokorwo ndunaki have that full breakfast ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrirĩria that intercontinental full breakfast onokorwo no mai wa kinyua onokorwo no white black tea nigukorwo na white coffee black coffee kiria giothe wanyua rucinĩ rwa umuthi ri nigukorwo God loves you. Onokorwo ni waumagara we gwaku mucii ni waumagara onokorwo thire maguru kana okorwo thire na matatu kana okorwo thire na ngari kana okorwo thire na kana okorwo thire na ndege it is because God loves you. Akorwo gukinyanirie wakinya nginya kuria ukirutagira wira it is because God loves you. Na twina itumi nyingi cia gukorwo tukiona na gukorwo tukimenya ati Ngai ni anyendete na muthenya umuthi ni tukurugama twihande tumuthathaiye tu ni tondu ni Ngai utwendete na ni tondu thiini wake ni wendo. He is a loving father. Gukorwo ni atu preserve gukorwo ni atu preservire ni ngitwaciaranirwo nao ni ngitwathomaga nao ni ngitwarutaga wira nao kundu kuna ona ni ngimereharĩrĩirie gwika maundu ma kugosha actually ni kuri certain DJ orakorirwo akigia na accident na arario thiini wa utungata-ini arakua gikuo no njuge ni kiaruo tondu ndungikimenya ni tondu having an accident it's painful tondu ni ukuona uri accident ici happenaga na nguona mundu uyu ari thiini wa utungata-ini tondu arakoragwo ni kundu arathiaga gubanga instrument cia kanitha nigetha makorwo nigetha kiugo kia Ngai gikorwo gikihunjio
gikorwo gigithie na mbere na arakorwo ihinda riake ni riakinya gukorwo ithuĩ nĩ twakinyanĩrio mũthenya wa mũthĩrĩ na githĩ ti Ngai ũgĩtwendete na githĩ ti Ngai ũgĩtũrũmbũyagia no tũkĩkorwo tũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ tũtikũmũthathaiya atĩ gũkorwo weterere atĩ rĩrĩa account yaku ĩgakorwo ĩna maybe a balance ya 100 kana 50 or a million atĩ nĩguo getĩkia Ngai nĩ akwendete ĩtĩkio mũthĩ Ngai nĩ akwendete na nĩ akũrũmbũyagia nĩ tondũ gũkorwo twĩ muoyo gũkorwo nĩ atũnengereria mũthenya ũyũ nĩ kĩheo kĩrĩa gĩtangĩgũrĩka na mbeca ciothe nĩ kĩheo kĩrĩa gĩtangĩgũrĩka hinda maitũ gũtũra magũrũ-inĩ make nĩ kĩheo Ngai witũ atũnengereria ti gũkorwo nĩ tũinĩte ti gũkorwo nĩ ũragocire mũthenya wa ira ti gũkorwo nĩ ũrekaga atĩa mũthenya wa ira ti gũkorwo nĩ ũrarĩrire mũno ũkĩrĩrĩra kĩgongona-inĩ atĩ nĩkĩo twanengererio mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia nĩkĩo atũ-preservĩte na atũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩu ona tene na tene na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩarĩria ngoro rendering your heart to God nĩ tondũ rĩrĩ Ngai ũyũ mũtũigi muoyo Ngai ũyũ mũtũnengereri mũthenya ũngĩ kĩrĩa tũngĩmũthukĩra nakĩo nĩ ngoro citũ nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa Joel 2 verse 12 maandĩko megũtwĩra atĩrĩrĩ Joel 2 verse 12 tukĩambĩrĩria hau 12 ũrĩa Jehova Ngai aradeclare kana ũrĩa Jehova Ngai araria nĩ tondũ mũtũrĩre witũ ndũkoragwo wĩ mũritũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩritũhagĩria mũtũrĩre na kwĩhe mĩtangĩko mĩingĩ no Ngai witũ aratũria o tu tũmwĩkĩre nakĩ na ngoro itũ ti na mbeca ti na gũthiĩ kũndũ ũtangĩkinya maybe ũrakorwo ũrorio thiĩ bũrũri wa America na ũgakorwo ndũrĩ na ticket cia gũkinyia kũu Ngai witũ ndaratũria maũndũ manene aratũria if only no tũmũnengere ngoro citũ tũmũtungatĩre we wiki mũtũreherie ũtheri orokorwo no tũmũtambũre we wiki ũguo noguo tũngĩkorwo tũkĩmũ-acknowledge na angĩkorwo agĩkenio nĩ ithuĩ maandĩko magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Joel 2 verse 12 Jehova aroiga atĩrĩrĩ ona rĩu rĩ njokererai na ngoro cianyu ciothe mwĩhingĩte kũrĩa irio tũmbe tũkinyie hau nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai oro kĩmwe nĩ kĩrĩ hinya oro thĩinĩ wa any verse any after any sentence kiugo gĩake kĩrĩ hinya nĩ tondũ Ngai aragia kiugo kĩmwe maũndũ manene magekĩka nĩ kwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩake Jesu Kristo ũrĩa ũrĩ na hinya maũndũ manene mekĩkaga nĩ gwa kiugo kĩmwe tu nĩkĩo ndauga twambe twĩkĩre koma after maandĩko magatwĩra Jehova arauga atĩrĩrĩ nĩ Jehova Ngai ũratwarĩria mũthenya ũmũthĩ tarĩki 29 ona Monday akauga atĩa ona rĩu rĩ njokererai na ngoro cianyu ciothe that Jehovah he is declaring rĩrĩa ndĩrathoma Biblia ya gĩthũngũ he is declaring arakorwo agĩikia mwĩtwo arakorwo akiaria arakorwo Jehova Ngai akĩdeclare nĩguo rĩu nĩrĩo rĩrirĩria rĩake noguo nĩguo arenda ti gũkorwo nĩ only a desire but rĩrirĩria rĩa Ngai kũrĩ andũ ake okorwo tũramũcokerera na ngoro citũ ciothe na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ya gũkorwo na the version ĩkanjĩra atĩrĩrĩ no rĩrĩ ona gwatuĩka no rĩrĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ Jehova ona rĩu oroiga atĩrĩrĩ njokererai na ngoro cianyu ciothe na mwĩke atĩa mwĩhinge kũrĩa irio mũkĩriraga maithori mũgwatĩtwo nĩ kĩeha igatwĩra na njĩra ĩrĩa tũgũcokerera Jehova Ngai njokererai na ngoro cianyu ciothe na mwĩhinge kũrĩa irio mũkĩriraga maithori mũgwatĩtwo nĩ kĩeha
Kĩeha gĩkĩ tigia gũkorwo tũracokerera Jehova Ngai na kĩeha kĩrĩa wanakorwo nakĩo maybe gĩa kũlose mũndũ, kana gĩa gũkorwo ũrakarĩtio nĩ mũndũ, kana gĩa gũkorwo disappointed nĩ mũndũ, kana maybe biacara yaku ĩgakorwo ĩthiĩte ta ũrĩa werirĩirie, ũgakorwo wĩna kĩeha, ũgakorwo wĩna maithori. Jehova Ngai aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmũcokerere na kĩeha, twĩhingĩte kũrĩa nĩ tondũ irio ticio citũtũragia muoyo. Nĩ tondũ rĩrĩa twaga kũrĩa rĩ nĩ twĩhũnagia. Ngai nĩ atũhũnagia na kiugo gĩake, na nĩkĩo aratwĩra tũmũcokerere na ngoro citũ ciothe, tũmũcokerere na gwa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩ tondũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, mũkĩriraga na mũgĩcakayaga. Tũtiracakaya nĩ ũndũ wa ikuũ, tũtiracakaya nĩ ũndũ wa wagi, tũtiracakaya nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ atũnengereirie kĩrĩa tũrabatara, na kĩrĩa tũrabatara nĩ gũkorwo nĩ twakĩithĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo nĩ twegwatĩra mũthenya ũyũ. Na mũthenya ũyũ nĩguo Jehova Ngai aradeclare, nĩrĩo rĩrirĩria rĩake aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũmũcokerere na kwaga kũrĩa ona kwaga kũnyua. Twĩhinge mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũngĩrĩa nĩgetha tũthiĩ njene ciake. Ihinda rĩu ndagĩka icio ciuma cia kũrĩa tũcihũthĩre nĩcio cia kwaranĩria nake. Ihinda rĩu riuma rĩa kũnyua nĩcio ndagĩka iria Jehova Ngai aretia tũmũnengererie, twaranĩrie nake, tũgĩe na ngwatanĩro nake, tũgĩe na communication nake, nĩgetha ngoro citũ tũkorwo tũmwĩitũrĩrĩire. Nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire, nĩ tondũ we wiki nĩwe twendete. Mami witũ, baba witũ, brother yaku, sister yaku, ũrĩa wonaga arĩ mũnene, mũndũ ũcio wĩigwete wonaga arĩ mũnene harĩ we rĩ, ndangĩakũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ, ndangĩatũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ndangĩanengereria ndagĩka ici Jehova Ngai aranjĩra tũmũcokereria na kũrĩ we. O tiga we wiki Ngai nĩwe watũnengereria ndagĩka ici, atũnengereria mathaa maya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ atũnengereria. Na ndagĩka ici mathaa maya rĩ nĩmo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, tũmũcokerere twĩhingĩte. Gũkorwo wĩhingĩte rĩ, tũkũhinga irio iria tũrarĩa kana maĩ marĩa tũranyua, nĩ gũkorwo nĩ preserve that time. Nĩ tondũ irio ona no cigerekanie na mahinda mau ũrahũthĩra kũrĩa. That is the time that is important. It's not the food itself, but ndagĩka icio ũrahũthĩra kũrĩa nĩcio Jehova Ngai araciĩtia tũmũnengererie na kũmũthathaiya, tũmũnengererie na kũmwambararia, tũmũnengererie na kĩ? Na gũikara thĩ na meciria-inĩ maitũ twĩcũrania atĩrĩrĩ, no gĩkoretwo amenyereire kuma rĩrĩa ndaciarirwo, no gĩkoretwo ahete meciria ma gũthoma kiugo gĩake na akaheo guorio wa kiugo gĩake. Ndagĩka icio rĩ, na githĩ ti Ngai nĩwe ngũgĩcokerera na ngoro yakwa yothe, nĩwe ngũgĩthathaiya ihinda rĩrĩ akĩhe, nĩ tondũ we wiki nĩ agĩrĩire. Gũtira makania nĩkĩ ũreka, gũtira makania ũrĩha. Thathaia Ngai, maandĩko matwĩra nakĩ? Na ngoro. O kĩrutaga wĩra ũcio waku rĩ, tũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai onaga ngoro ĩyo mwerekeire, Ngai onaga rĩciria rĩu rĩmwerekeire. Ũkĩthondeka kĩrĩa ũrathondeka rĩ, ũgĩka ũrĩa ũreka rĩ, tambũra Ngai, we wiki nĩ wagĩrĩire. Norĩa wothe ũkũmũtambũra thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa areka rĩ, maithori namo nĩ mekũikorwo magĩikũrũka, nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũgegetio nĩ mawĩko ma Ngai. Nĩ tondũ Hana wa Elikana rĩrĩa arĩ kĩgongona-inĩ, namo maithori makĩambia gũgĩikũrũka, ti gũkorwo nĩ arĩ na ruo rĩa kwaga mwana, no nĩ akinyire handũ agĩtambũra, God, you have preserved me. Atĩ ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũnjĩkĩrĩte hinya, nginya ona mũthenya wa ũmũthĩ mĩario yaririo na Penina ndiananina, mĩario ndananyũrũrio nayo, nona nĩ andũ arĩa a mũhĩrĩga wa Penina a kũnyũrũrania, Ngai ndwanareka ĩnine. Rĩrĩa woya mahinda maku wecũranie
nicurani uria Ngai ago preservete, uria Ngai akoigete muoyo, uria Ngai ajigete muoyo. Maithori maria matumaga ni tondu maandiko ni matwira wega thiini wa verse 12 mukiriraga tutiraririo ni ruo rwakwaga, tutiraririo ni ruo maybe twane kundu, tutiraririo riria twi kigongona-ini. No maithori maria maratuma ni makumenya how God you have been good, how God you have preserved me. Ni tondu okorwo ni mundu weragwo njige ndingiana ni gwakinyire handu, ni kungigakinya handu wage gukenia mundu ucio, ni gugakinya handu mundu akurakaria muno na wone uyu ndagiriire, na kana korwo niwe wonekane ndwagiriire, na kana korwo ni nyonekane ndiagiriire, na kiria mundu ngiekire ri ni gukinjeheria athino ni gugikorwo aninete. But God has been faithful. Ngai akoretwo akwendete, Ngai akoretwo nyendete, na ni maithori maya turorio ti maithori maria mana gukorwo na hinyeririka muno okaririkana kana maybe ni watigirwo ni mwendwa wako, na ukorwo maybe gikuonikia mutigithukanirie ni uria wendete muno. No maithori maya marariririo thiini wa verse 12 mukirireirie na mugicakayaga. Gicakayo giukaga na maithori ni mucakayo wana gucokerera na kuri Ngai, na nikio turerwo tumucokerere ni tondu ni tukoretwo tutekumukenia uria angikenio ni ithue, ni tukoretwo tukimurehera the sacrifice ire tukoretwo tukimurehera iri ya mbeca kana iri ya mathaa maitu, ona kana iri sacrifice ya mwiri witu gukorwo tukiwenda gukenia Ngai na mwiri witu ndikoretwo iri njiganu, ni tondu ni tukoretwo twina gitithio, ni tondu maithori maria tukoretwo tugiita kigongona-ini ni maithori ma maundu maria twicuranitie namo, biashara iria ya itathire wega kana undu uria utathire wega muthenya wa ira. Maithori mau nimo tukoretwo tukirerera kigongona-ini. No maithori maria Jehova Ngai araturia ni tuke mbere yake na mucakayo ri ni maithori maria magukorwo ni tugegetio of who he is, ni atugegetie ni tondu he is beyond andu aria marigweta, he is beyond muciari wakwa, ni tondu ria Jehova Ngai andorete ri ti toria muciari wakwa ngindora, ni tondu ni gwakinyire handu kiuma kuri muciari waku no ngi wakunyitire guoko, na githe ti Ngai, na githe ti Ngai ukoretwo ri mwena waku, na githe ti Ngai ukoretwo kumenyereire. Niki kingi gikorwo kiri gitumi ati ni tukwaga kumucokerera na ngoro itu yothe na kiria giothe kiri thiini witu. I call him, ndiramwita rucini rwa muthe, a loving father. Maandiko magatwira te thiini wa verse 13 tebura Ngai ngoro cianyu, tebura Ngai ngoro cianyu not nguo cianyu, cokererai Jehova Ngai wanyu. Oro ringi maandiko magatwira that we may render our heart unto God and not our garment. Ati ti nguo citu, ti kiria tutwe nakio, ti mbeca iria tutwe nacio, but na ngoro citu, that tebura Ngai ngoro cianyu na mutigateburange o nguo cianyu ciki. Not only our lives, not only our prayers, not only tom hoya tu, to guthoma kiugo tu, ati wathoma kiugo kahinga ugakoma. Ni hari na fata wathoma kiugo kiu na niho turi thiini wa verse 13 yatwira atiriri tebura Ngai ngoro cianyu na mutigateburange o nguo cianyu ciki. Ni haria ati tuguthoma kiugo tu, Jesus loves me, unwathoma riu ni wathie toro, to kuhoya tu Ngai ni wakorwo umenyereire muthenya wa muthi, ni thengio Ngai, to kuhoya tu ati Ngai ni akorwo akumenyereire ugacokia ngatho na ndagika igiri. Ni hari na fata tondu irathi na mbere gutwira atiriri mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega, to gukorwo tunyagireire. He is good when ni mwega na ningi ni watha, because when ni watha he is gracious and compassionate. Ni watha na utugi akerishokagwo agatiga gweka
andũ oru. Jehova Ngai nĩ ericũkagwo na agatiga gwĩka andũ oru nĩ tondũ he's so full of compassion. Nĩ tondũ nĩ watha na ningĩ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, because he is good. Ndaratwĩra tu tũmũcokerere nĩ tondũ ti tondũ woria ithuĩ tũmuonaga, but himself is good. Na wega wake nĩ atwĩra atĩ we nĩ mwega na nĩ watha na nĩ ihũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ericũkagwo gwĩka andũ oru, nĩ ericũkagwo kũnina arĩa arendete kũnina, nĩ ericũkagwo gũtoria mĩrimũ yothe arĩa maronaga kame kũninĩka nĩ mĩrimũ. Ngai niwe ũmĩhonagia. Nĩ ericũkagwo na mĩrimũ ĩgatuĩka ti ya gũtũnina no nĩ ya gũteithia na gũtũma tũmũtambũre ũrĩa we wiki wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai wagĩrĩire. He is slow to anger, na aihũrĩirwo nĩ wendo. He is abiding in love. Jehova Ngai aihũrĩtwo nĩ wendo na gũtirĩ karamĩtĩ kana ũndũ wothe wanona gũkora kwanyu kana wana gũkora gwaku warĩ wa kũmũnina, warĩ wa gũtũma mũhotwo, warĩ wa gũtũma mũhũgũkĩre Ngai ingĩ, warĩ wa gũtũma mũrore na kũngĩ. Mahinda mau amũrehereire mũrimũ ũcio ũrehete kana ruo rũu arehete thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, ndwarĩ wa gũtũma ũrume Ngai, ona ndwarĩ wa gũtũma wone Ngai katagĩrĩire. Akũreheire arĩ na gĩtũmi nĩgetha wone Ngai nĩ mũkwendi. Na nĩkĩo tũracokereria thĩinĩ wa verse 12 atĩ maithori marĩa tũmũcokerere nakuo na maithori nĩ gũkorwo rĩrĩa anarehe maũndũ maya tũrerwo thĩinĩ wa verse 13 marĩa mangĩkorwo magĩtũkora rĩ, nĩ gũkorwo tũmenye thutha wa morĩ atĩ Ngai witũ nĩ atwendete. He is so loving. Ngai witũ nĩ atwendete. Ũndũ wothe wana kũhanĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩ gũkorwo Ngai witũ nĩ atwendete. Tũrekererie na verse 14 nĩ tondũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, no ũngĩmenya. Who knows? No ũngĩmenya. Who knows? No ũngĩmenya atĩa? Nĩ ũhoro ũrĩkũ tũrerwo atĩ no ũngĩkĩmenya? Hihi no agarũrũke na hihi no agarũrũke na oige na agĩe na tha, atige atũrathime, atũhe indo iria irutagwo. Verse 14 gatwĩra no oĩkana. Another version gatwĩra no oĩkana nĩ angĩagarũrũkire ericũkwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩkorwo akĩmenya mĩbango ya Ngai na mĩbango yake ikoragwo because he loves us. Nikio akoragwo thĩinĩ wa mĩbango-inĩ yake. Atige atũrathime, atũhe indo cia kũrutagĩra Jehova Ngai wanyu magongona ma mũtu na ma indo iria irutagwo cia kũnyuo. Thank you. No ũngĩakĩmenyire. Hihi no agarũrũke. Gũtirĩ mũndũ ũngĩakĩmenyire. Who knows that he may turn and have pity and leave behind a blessing and gain offerings and drink offerings for the Lord your God. No ũngĩakĩmenyire. Verse 14. No ũngĩakĩmenyire maũndũ marĩa makũhanĩkĩire. No ũngĩakĩmenyire maũndũ marĩa marahanĩkĩra bũrũri witũ. No ũngĩakĩmenyire maũndũ marĩa marakũhanĩkĩra gwaku mũciĩ atĩ nĩ Ngai watũmaga mahanĩke nĩ tondũ nĩ anyendete na nĩ tondũ nĩ akwendete na nĩgetha mũtũrĩre waku kagacĩra afterwards. Na nĩgetha mũtũrĩre waku ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa kĩririkano, nĩ kũrĩ Ngai ũnyendete, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũmenyagĩrĩra arĩa ake, nĩ kũrĩ Ngai ũpreservaga arĩa endeire. Nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ makoragwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, no Ngai nĩ kũrĩ arĩa ake endeire na nĩwe
nanie Ngai ni atwendete na nikio atupreservaga thini wa ihuhukanio-ini ciothe gutiri ungikimenya maundu maya matwanikagira niki na nikio thini wa verse 14 that who knows gutiri ungiakimenyire that he is a God of pity ati ni Ngai wetha akareke tunywerere kiu kia ruo akareke tugerere ku kwa ruo akareke tukiranire ku ihuhukanio-ini akareke tukorwo turathiira kana ona tuikarete ruo-ini because he is pity ni tondu thutha-ini ri ni tugakorwo tukimenya that he is a loving father, that he is a father who preserves andu ake atiro na thini wa ruo-ini ruu Ngai niwe wakorirwo ari hamwe na ithwe thini wa kuhihinywo kou Ngai niwe wakoretwo ari hamwe na ithwe thini wa Israeli gukorwo meruo-ini thini wa kuruta wira-ini wa uria marutaga ri Ngai ndamatiganĩirie no agĩtũmaga marahoke rũcinĩ no agĩkĩraga mĩĩrĩ yao hinya titumarenge tũrĩa marĩaga titumaĩ tũrĩa manyuaga nĩ Ngai gũkorwo nĩwe wamekĩraga hinya na nĩwe wamakeithagĩria mũthenya na ũrĩa ũngĩ magakorwo atĩ matinakorwo nĩ menda kwĩruta gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa maritũ marĩa marakorwo makĩgerera but God was strengthening them Ngai nĩ ari hamwe nao na nikio Ngai witu aratwareria rucini rwa muthi tumucokerere na ngoro citu ciothe ni tondu ni atwendete reke our troubles our pain no kiria giothe ungikorwo kigerera gitigakorwo kiri kigiririria gia gukorwo ni urathathaiya Ngai na ngoro yaku yothe ni tondu according to John 4:20 ugithie na mbere ihinda ni kinyu na nirio riri tutirathie gucaria Ngai kuria irima-ini tutirathie gucaria Ngai o ta uria mutumia Musamaria eciragia ati Ngai wao wa maithe wao athia gucaria kuria irima-ini Ngai witu ari hamwe na ithu muthenya wa umuthe na kiria turafatarare ni tondu the curtains were broken ithwe nigetha kihinga kiu gikieherio nigetha tukorwo twina direct connection to our father ningi roho mutheru ri niwe tutwaririirie direct to our father na nikio tukumuthathaiya ni tondu ni ari hamwe na ithwe nikio tukumutungatira nikio tukumukumia ni tondu ari haha na ari hamwe na ithwe muthenya wa umuthe na gutire kigiririria ni tondu ruthingo nirweherire nie ni ndetirwo mwana wa Ngai niwetitwo mwana wa Ngai and oyo Ngai witu niwe tuguthathaiya ni tondu ni baba witu na ni atwendete thengio Ngai mutura muoyo ni twaguthathaiya na twagukumia rucini rwa muthi ni tondu ni watwaririo ro ringi tutiguthathaitio toria we Ngai ungikenio ni ithwe tutigukumitio toria Ngai ungikenio ni ithwe ni tondu ni waturia that we may render our hearts unto you nigetha tukorwo tugeiturura ngoro citu na kuri we nigetha ukorwo wiki niwe turathathaiya nigetha ukorwo wiki niwe turatambura thiini wa ikeno-ini na thiini wa ruo-ini na niwe Ngai twahoyaga turume kauthingu turoguthathaiya toria ungikenio ni ithwe o toria watwariria kuhitukira Joel 2:12 Ngai niwe ngoro citu tukwiturira ni tondu it is our desire na nikio kiririria ritu rucini rwa muthe gaturume tuguthathaiya Ngai mutura muoyo o toria ungikenio ni ithwe thengio nundu wa kiugo giaku kiria watwariria na kio rucini rwa muthe ni tondu ni kiaingira ngoro-ini citu na Jehova Ngai ni tugwika kuringana na wendi waku na ni thiini waku na wa muruguo gaturume ndaguthathaiya na ndagukumia ni tondu we wiki niwe wagiriire cirorete kwihanda thaa ithano reke turugie ithaa agicokereria tuthie na mbere na kumuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya no roho igithie kwihanda na ndagika 10 tuoe ndagika citu tumbure na tunua twitu Jesu Kristo niwe uri hinya na niwe tuguthathaiya na tumukumie tafarira ni Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai na nie WANGUI wa KAHWAI. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
otariĩ. Gũtugana, Ngai we mũtugani. Kũheana, Ngai we mũheani. Kũrathima, Ngai we mũrathimi. Gũtuĩrĩtie, ngona nĩguo otariĩ.
munyumbi nakonengera ngoro iyo iro ni maruo wina mulengoro eno Gaturume Ngai mwene hinya wothe niwe twathathaiya ruci-ini rwa mothe ni tondu we uri Ngai muthamaki wa thamaki niwe twenyihiria ni tondu we wiki niwe wagiriire mukirogoci wothe ni tondu we niwe Ngai mwene hinya wothe na we wiki ni tondu niwe twikiraga hinya Gaturume ka uthingu niwe twagoca na niwe twakumia ruci-ini rwa mothe ni tondu we wiki niwe wagiriire Ngai mutura muoyo we wikaire gitini kiorio kwa Ngai mwene hinya wothe niwe twatugiria makiria ni tondu na iguru matuini niwe tugiritio Jesu mwega niwe wambararitio iguru ria raika othe ukambararia iguru ria ciumbe ciothe ona ukambarario iguru ria aria athuri 24 ni tondu we wiki niwe wagiriire Jesu mwega niwe twakumia ruci-ini rwa mothe niwe twambararia ni tondu we wiki ni wagiriire tutire no gitugiumbura na tondu wa twito o tutiga we Jesu Kristo uria watoririe gikuna kwa ngoma ugigitworia gikuo nigetha utgwatire muoyo wa tene na tene na nigetha ona ithu tutikanore Ngai no indi tukigwatire muoyo wa tene na tene niwe twathathaiya na twakumia ruci-ini rwa mothe ni tondu uri Ngai mwega na uri Ngai mwihokeku we wiki niwe twambarariirie moko maitu na iguru tugukumie na tukugoce ni tondu niwe Jesu ni tondu ni gwa thakame yaku Jesu Kristo iria yaitikire mutharabai-ini niwe tumite twitwo ciana ciaku ni tondu ni gwa thakame yaku Kristo Jesu ni thogora uria watugurire naguo na nikio twititwo ciana ciaku ruci-ini rwa mothe na nikio Jesu Kristo koretwo tutongoretie na nikio Jesu Kristo tukoretwo turiho nginya muthenya wa mothe mukirogoci wothe ni tondu we wiki niwe wagiriire na ni tondu we wiki niwe wagiriire gukumio guku thino yothe niwe turaumbura ni tondu we makiria wa aria mari igweta Jesu mwega we makiria wa aria manakorwo kuo ni tondu Jesu Kristo ritwa riaku ni rituraga ni tondu ni ritwa ri hinya na ni ritwa ri uhoti ni twagukumia ni ritwa riri watuheire ni twagukumia ni undu wa ritwa riri twigwatire Jesu Kristo ritwa riri atwetaga ngoro citu cinamite cigatwika cia kuinamuka ni twagukumia Kristo Jesu ni ngoro citu ciana korona maithori ritwa riaku twana ritatu Ngai mwega na twana mukirohonio akuria gutari mundu
Doge penetrate shigo shiago kuto consola korea kwe shigo Jehova Ngai stadi kinya shigo tomereria chigo gya kujeso modero nige kinyaga gika penetrate thini wito ne todo nere tware hinya na ne todo ne chigo gitoragia mondo ne todo atagere chigo gya kugatorome atotige gitoraga ne todo ari chigo gya kugatorome ne twegwateire hinya na ne tuhotese gukinyanira muthenya wa umothe turi no menyo ate Ngai mwene hinya wande wenewe mutunegereria muthenya uyu ati gukorwo ni uri kalenda-ini ati gukorwo ni wandikitwo ati gukorwo ni twiritwo muthenya wa Jumatatu niguo tukambiriria wira witu ona kana tukero muthenya wa Jumatatu niguo muthenya wa mbere wa kiumia no indi Ngai uyu ni muthenya waku na niwe watuika wa gutukinyaniria ni undu wa wendo waku gatorome ni undu wa utugi waku Jesu mwega ni undu wa tha ciaku we Ngai uturaga muoyo na ni undu wa hinya waku Ngai mwega ni tondu ti mathaa makorwo mathiete mathaa makorwo magithondeka ithaa ona ithaa kana ria korwo rigithondeka muthenya Jehova Ngai ti gukorwo ni twarora mathaa no indi Ngai niwe wakinyaniria muthenya uyu ni tondu uyu muthenya ni waku na ni tondu uyu muthenya Jehova Ngai niwe waombire you God you made every day niwe wothondekire mithenya yothe ni tondu kuma ukiambiriria gatorome ka uthingu we niwe waugire ni kugia utheri no gituika wa kugahenia utheri na nduma Jehova Ngai ni kwa hinya na hoti wako ni tondu maya ni mawiko maku maria Ngai wikaga maria matangihoteka gwikika ni mundu o tiga we wiki Ngai mutora muoyo mukirogo ciothe gatorome ni tondu ni kwa mihomo yaku gatorome ni gwa kiugo giaku tu Ngai mutora muoyo wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho wombire kiria giothe matu maitu maiguaga ni tondu ona ciugo iria twaragia Ngai mutora muoyo ciothe niwe waciombire gatorome ka Ngai gutire kindu tungigitira nakio ni tondu korwo mundu akoragwo akiumba ciugo ciake riria akiehera muhuro uyu wa riua kuri ciugo tutangikiaragia no indi Jehova Ngai tondu niwe mumbi wa ciugo ciothe niwe mutugwuriria wa ciugo ciothe niwe mutugwuriria nginya wa miario itu ni tondu niwe Ngai uria we hinya na Ngai we hoti we mumbi wa indo ciothe we utathutukanagia andu aku we Ngai ukeithagiria utheri kuri andu aku othe we uragiria mbura kuri andu aku othe niwe twathathaiya because you are loving Father we Ngai mwendani na ni tondu thiini waku wairwo ni wendo gatorome ni twaguthathaiya ruci-ini rwa mothe ni twagukumia na twagutugiria ni tondu we wiki niwe wagiriire na ni tondu we uri Ngai no gutura uri Ngai ni twagukumia ni tondu we uri Ngai ni tondu ni uturaga muoyo ni tondu thiini wa wikire-ini wothe wa maundu Ngai ona maria tungiona kama tagiriire Ngai mothe ni tuyumikaga uri na gitumi ari kweherithia muoyo kuri aria twendete ona aria macemanitie na mitino Ngai Jehova Ngai ino yothe ni umioi na we Ngai ni uroraga na ni wonaga maundu maria mothe marahanika thiini wa muhuro uyu wa riua Jehova Ngai tondu maya mothe mekikaga ukionekaga niwe twaguthathaiya ni tondu uri Ngai no uri muthamaki wa thamaki Jehova Ngai niwe waturia ruci-ini rwa muthe turokwitururira ngoro ciothe na kuri we nigetha tugukumie ni undu wa uria we uri Ngai ni tondu ona aria mangikorwo matunyariraga Jehova Ngai mbere ya we guturagira no we mauragira gatorome ka uthingu nigithe tutingikihita ega Ngai ni tondu we niwe utui ni tondu wonaga nginya ngoro citu thiini ukona nginya meciria maitu tuguguthathaiya gatorome ka Ngai tutari na any judgment Ngai tuguguthathaiya Ngai tutari na kuria gwa ciuria ni tondu ni maundu maingi makoraga andu ni maundu maingi makionekaga tukaigua kagitungikiuria ciuria no ririria riaku Ngai gatorome ni tuke mbere yaku tutari na any judgmental mind tuke mbere yaku turi ciana ciaku tuke mbere yaku tukwitururiire ngoro citu tugukumitie na tukwambararitie ni tondu we uri Ngai no gutura uri Ngai matuko mothe aria twendete makiehera ona aria tutendete magikorwo matari kuo we Ngai ugutura kwa hingo ciothe Ngai ugutura thamakaga aria tuonaga kari watongoria meite-ini Ngai we ugutura uri giti-ini giaku kia uthamaki ni tondu we uri Ngai na ni we ugutura wikarire giti giaku ni tondu we uri muthamaki uria utabataraga guthoma eni mabuku
makuo mothe nigetha ongerere ugi wake muthamaki uria utabataraga kweherio giti-ini giako kia uthamaki ni tondu ati miaka yake ni yathira kana miaka yake ni mihituku kana ni ahitukitie miaka ya wathani Ngai miaka yaku tiwe gutuaga Ngai miaka iria tungigutarira nayo tiwe gutuaga muthamaki miaka iria tungikujaji nayo tiwe gutuaga uria uikarire giti kiu miaka mingi no indi Ngai uturaga uri Ngai miaka yothe ni tondu na gutiri uria ungikihota gutara miaka yaku ni tondu na gutiri uria ungigikorwo ho auge ukiri wana kanana ni tondu we uri Ngai no gutura uri Ngai kiugo giaku ni twithomagira kuma kiambiriria ati we wari kuona riria gutari ubio wothe kiugo riria mundu atari kuo we Ngai ni we atunu waturaga uri Ngai no gutura uri Ngai miaka yothe riria nduma yashigimanite muhuro uyu wa riũa na magakiera muhuro-ini uyu wa riũa Ngai no wathamakaga ni tondu maandiko ni matwiraga wega roho waku mutheru naguo wakire iguru wa indo ciothe ni tondu Ngai ikoragwo iguru ria indo ciothe wari iguru ria mai na wari iguru ria nduma ni tondu Ngai uturaga wambararite iguru ni tondu we niwe munene muno Ngai uri iguru ria andu othe gaturumika uthingu aria mari igweta kana matari igweta uri iguru wa indo ciothe ni tondu niwe Ngai ni tondu niwe ugutura uri Ngai na niwe Ngai mwene hinya wothe gutiri wa kuigananio nawe na gutiri ungikihananio nawe ni tondu we wiki niwe Ngai muthamaki wa thamaki ni tondu niwe weigagira ria wendeire muoyo ni tondu niwe we preservagira ria wendeire muoyo Ngai niwe mahonokagia no kamatoria niwe maigaga wega-ini waku ni tondu uri Ngai na gutiri waga na kuria kioria na gutiri wagirire gukorwo agikoria kioria ni tondu we niwe Ngai ugikorwo thuria ria 28 ni maturaga maguru-ini maku gaturume maguthathahitie na makwambararitie makaruta thumbi ciao ng'emu thumbi ciao cia thahabu thumbi ciao irahenia magashiga the nigetha magutogeria gaturume nikumakio makagia na Ngai na ina I stand amazed before you O God ni tondu we wiki niwe wagirire ni waina magererwo ni ciumbe nyairire muoyo ni tondu we wiki niwe Ngai araika ngiri na ngiri 10 maturaga mathiurukiire giti kia uthamaki maturaga mambararitie moko mau na iguru maturaga makoinamirire maturaga haria magoro-ini maku ni tondu niho hega hagugukumia na gukwambararia na gugutogeria ni tondu we wiki niwe wagirire gaturume ni ndakwambararia oni uhete muoyo muthenya wa umothe haya naya manyitanire na ni ruci-ini rumothe niwe wiki twakumia gaturume niwe wiki twambararia Ngai mutura muoyo ni tondu gutiri ungihuragia mbura rotiga we gutiri ungi uturehagira utheri rotiga we gutiri ungi ukirehaga nduma rotiga we gutiri ungi utuheaga muoyo rotiga we gutiri ungi utwikiraga hinya meri-ini itu rotiga we gutiri ungi utumenyagirira rotiga we wiki niwe umenyagirira meri-ini itu Ngai we wiki Ngai niwe ukoragwo utumenyereire orokuma guciarwo gwitu orokuma tumbu-nda-ini ya aciari aitu Ngai niwe ukoragwo utumenyereire Ngai niwe ukoragwo uturangirite Ngai niwe ukoragwo utugitirite ni tondu gutiri ungi only you O God niwe twandiklia gaturume ka uthingu ati niwe Ngai wa ma Ngai uria mutwendi Ngai uria muturori Ngai uria mutumenyereri Ngai uria uturaga matuko mothe uria utaceragirwo na uria utacungaga uria ukinyanagiria wega wake ihinda riria riagiriire ni tondu we niwe Ngai wa ma Ngai uria wiyuirwo ni uhoti Ngai uria wiyuirwo ni ugi Ngai uria ukinyanagiria wega waku kuri andu aria wiyendeire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wiki niwe twakumia we wiki niwe twambararia we wiki niwe twatogeria muno na twanyiha muno gaturume otoria ndungata ciaku otoria ciumbe nyaire turaga haria magoro-ini Jehova Ngai ona ithuĩ nĩ tũinamĩte muno ona ithuĩ nĩ tũnyihĩte muno gaturume tũkĩte mbere yaku ta twana tũnini tũtangĩenda kũmenyekana icoka ciatuo cirĩkũ ona tũkĩenda kũmenyekana ũthaka witũ ũkĩrĩkũ nĩgetha tũgũkumie na tũkwambararie nĩ tondũ we wiki Ngai nĩ ũtũraga na nĩ tondũ we wiki niwe mwagĩrĩru muno Ngai ũrĩa wĩyũirwo nĩ hinya na ũhoti wothe
You are the one we worship today. Nitodo we wiki niwe wagirire. Namathine wa maudo ine mothe niwe Ngai. It's all about you gaturume. Riria mai mana joy shema shira mai mana derera Ngai. We Jehova Ngai niwe wikiri mai maya hinya Ngai. Mitera huruta na gatorome ni kwa hinya waku no hoti waku Ngai mwene hinya wothe ona riria turakinya ngathini wa thino Ngai we wiki niwe mutumenyereri ni we wiki niwe mutugitiri ni tondu Ngai gutiri undu utangika we niwe wombire thino na nowe ungimikoja ni tondu uri watomburukirie itu no hutho waku Ngai o toria wamitamburukirie ta kiandarua uguo niguo Jehova Ngai ukiihurwo ni hinya ni wihurwo ni hoti Torome no taguo watamburukirie thino Ngai na hatire handu tangihatura Jehova Ngai na hatire handu Jehova Ngai utangihakindira ni tondu we niwe uri hinya muingi niwe wiki niwe uri hoti munene gatorome ati gukorwo ni thi twakaga bridges tukahota gukira no indi ni kwa hinya waku no hoti waku Ngai ni tondu niwe ukoragwo nginya unyitireire thino ukoragwo unyitireire itu Ngai ukoragwo unyitireire riua niwe uri thimathimaga ukoragwo unyitireire nginya mbura niwe umehinguragira na no umethimathimaga ni tondu it's all about you thiini wa maundu-ini mothe gutiri undu tungiuga ni twigwateire ona ti ciugo kana korogama gwito ona kana kwaria gwito gatorome gutiri kindu tukoragwo twenyiteire it's all about you Jehovah God thiini wa maundu-ini mothe Ngai niwe gatorome na nikio twakunyamirira ni tondu ni uturaga na nikio twakwenyihiria ni tondu niwe Ngai we wiki niwe wiyirwo ni uhoti na we wiki niwe Ngai uri uturaga riria tugakorwo tutariho ni tondu miturire itu niwe umenyitireire matuko maitu Ngai niwe umoi ona riria yothe turatura Jehova Ngai niwe utoi gaturume niwe twambarĩria ihinda riria tukinyanirie ni tondu ona riria tutagakorwo turi kuo riria generation igakorwo ino itari kuo Ngai we mutura muoyo no ugakorwo uri kuo na no ugatura thiini wa njiarwa-ini ciothe because you are the God who dwells in each and every generation ini ciothe Ngai we wiki niwe uturaga ni tondu niwe Ngai ani tondu niwe wari ku hindi ya Ibrahimu hindi ya Isaac and Jacob gatorome we wiki niwe wari kuo na niwe wathamakaga hindi ya Ibrahimu gatorome we niwe wathamakaga Ngai mutura muoyo ona hindi ya Isaac Ngai mutura muoyo thiini wa generation ini yake we niwe wathamakaga nikio nginya muthenya wa umuthi Ngai mutura muoyo we nowe urathamaka ni tondu uri Ngai no gutura uri Ngai na ritwa riaku ni Ngai amukiro gocio wothe Ngai mutura muoyo we thiini waku gutari gikuo we thiini waku maitho maku matanogaga kuona andu aku we thiini waku kanua gaku gatanogaga kwaria ciugo Ngai cia kirathimo kuri aria wethureire Ngai we Ngai matu maku matari maihore ni ciugo iria twaragia we Ngai ututhikagiriria no tui oro mundu gatorome ni tondu niwe watwira Ngai turokurongoria na ngoro citu Jehova Ngai tondu ni oya mundu ya mundu we uri Ngai wa mwanya ni tondu ni utoi na ni utumenyaga gatorome ni ndaguthathaiya na ndagukumia because I know it's not in vain Ngai ni uikuaga na ni wonaga you niwe waturia muthenya wa umuthi that Jehovah God you have declared it gatorome kauthigo tukenja-ini ciaku tugukumie tukenja-ini ciaku tukwambararie na kigiriko na maithori maitu ni makugegio niwe Ngai maithori maitu ni magukwambararia maithori maitu ni magugukumia ni tondu ni uturaga na ni tondu uri Ngai munene na ni tondu uri Ngai mwihokeku amukiro gocio wothe we uturaga ngumo na gocio ciothe nicio niwe twerekeirie ni tondu uri Ngai no uri Ngai mwega gutiri na gutikana korwo ungitawe ni tondu we wiki niwe wagereire na niwe uturaga na niwe ugutura riwona tene na tene Ngai wa ihinda riria riagereire niwe twambararia Ngai mutwendi ni tondu ni utwendete thiini wa ruo-ini niwe uturoraga na thiini wa nduhio-ini niwe uturoraga niwe twakumia na twambararia gatorome kauthingo thiini wa ikiro-ini ciothe thiini wa season-ini ciothe we uri Ngai na niwe ugutura uri Ngai matuko mothe niwe twakumia na niwe twambararia na niwe twatambura ati we niwe Ngai na tutire na Ngai ungi tungikumia apart from you Jehovah God
the God of all creation, the God of Jacob, the God of Isaac, the God of Abraham, our God today. When we Ngai witu niwe twakumia, niwe twambararia na niwe twatogeria ni tondu you are a good father. Gutiri ungi tungitogeria o tiga we Ngai mutura muoyo. Mukirogo ciothe riri na gitio ciothe ni ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu uri mwega na uri mwihokeku, na ni tondu we wiki Ngai niwe uturaga riwona tene na tene. Nikio gutura Ngai nguthathaitie, na nikio gutura Ngai ngwambararitie, ni tondu we uri mwega no gutura uri mwega matuku mothe. Worship you, Redeemer, because you're good and you're faithful, Father. You receive all the honor, all the glory, because you're faithful, God. Because there is none who is like you, Jesus. Yes, Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa riomba, niguo ndagutua, ndi uhihinyite, ndi uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ngai ni arejera ingiugeragia mundu ingeire na ruo na maithori tondu ri mumbi Ngai na muthondeki uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mombi wa riomba niguo ndagutua, ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. We muthaturi mutumia wa Manoa
atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Jesũ
maguta agikura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Kiwo kiroiga otire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana buru imbara nduira mbareno. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende hokera. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, wona cihanda thaa 4 nginya kĩhande thaa 6, tukaingĩra kũrĩa kuriku tũmũthathaiye nĩ tondũ we wiki nĩ agĩrĩire na twakorwo tuthiĩte oro wega na ndakĩmakani nĩ kũmaka ndĩramaka atĩ nĩ kumĩra ndĩraumĩra nĩ tondũ ngĩtigĩte oro ndagĩka 10. No gĩtũmi kĩnene gĩa tabarĩra ĩno, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa Ngai witũ atũkĩithĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩhoka nĩ twakĩhingia nĩ gũthathaiya na kwambararia na gukumia ritwa riake. Na ngwĩhoka kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ nĩ wagĩa na ihinda rĩega rĩa gũthathaiya. Tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩthathaiya Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Asanti sana, nĩ ngatho nĩwe wagĩa na ihinda rĩu, nawe wanyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ndingiumĩra itarĩ ndĩramũtambũra inyuo mũthenya mwaikia ndũmĩrĩri cianyu na watiga ndũmĩrĩri yaku mwena wa Facebook. Nĩkĩo ndĩrĩtwo mbĩ tũcoke mwena wa Facebook oro ndagĩka ĩmwe ndĩmũtambũre oro mũndũ na rĩtwa. Neno nĩ tabarĩra ya gatatũ kuma rĩrĩa tũkĩarahũkire nĩ tondũ tabarĩra ya mbere mĩmĩkagĩra cihanda thaa 10 oro nginya kĩhande thinacara cia rũcinĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Bishop John Gethire, na ya kĩhanda thinacara tũkanyitanĩra na RK nĩwe Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, agatũtirithia nginya kĩhande thaa 4 ya kinya thaa 4 nĩ ũyũ Wangui wa KAHWAI tũkaingĩra kũrĩa kuriku nĩgetha tũthathaiye na twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na kunyitanĩra nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nginya cikande thaa 6 ihanda thaa 6 ngagĩtigĩra Pastor Monica thĩinĩ wa tabarĩra ya lunch wa service nĩyo ĩgĩtagwo metha-inĩ ya kĩroho, agagĩtũrehera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, agagĩtũtirithia nginya kĩhande thaa cigana thaa 8 ihanda thaa 8 tũkanyitanĩra na thĩinĩ wa tabarĩra ya mbeũ njĩthĩ nĩyo the young generation, nĩyo tabarĩra ya ĩtagwo thĩgi wa njamba ĩrĩa ĩgĩtongoragio no J marĩ hamwe na Wambui wa Nderi oroho na DJ Keviz nĩkĩarakĩriganĩra DJ Keviz ndanakĩngeithia rũcinĩ. So tabarĩra nĩ ya kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 ĩtongoragio nĩ DJ Keviz oroho akamũrehera mũtukanio wa nyĩmbo cia mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngatho nĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na tabarĩra citũ ciothe. Asanteni.
sana ndona gakerwo tucokererie mwena wa Facebook ni tondu ndumiriri cia nyucirige na ririkana tuhingagirwo tafarira ya mahoya tafarira cito cia ndatha igire cia utuku ni Bishop John Gethire athene wa tafarira ya mahoya ma hwa-ini kana mahoya ma utuku. All right, ni gatho ni nyuothe mwatiga ndumiriri mwena ule wa Facebook. Mary Wajiko, asanti sana, tunashukuru Mungu pia kwa wakati mwema alitupea. Asante sana Mary Wajiko, thanking God for everything. Amen, amen. Nancy Bobo onayoga kiuga good morning Wangui wa KAHWAI, kiuga good morning to watching Theophilus from Nakuru, ready to be blessed. Amen. Gwehoka we murathi metodo ntuthiete wega. Mary Wangari ndaruga hau. Mary Wangari onayoga kiuga amen. Asante sana. Negatho James Kafura ne ugete amen. Asante sana. Margaret Ngangi onawe ne ugete amen. Asante sana. Filgashie God is love. Asante sana. Mary Wajiko dokirora mu mutambo ine Caroline Njeri. Asante sana Pastor Caro from Theophilus Church Mutali. Asante sana amen. Jen Kafura amen. Mary Wanjiko amen. Jen Kafura hallelujah. Asante amen, amen. San Filgashie hallelujah to God. Beth Nyaki onayo gakiuga uko tionde sana. Asante sana ni ndo akunyitandira na ni ruci-ini rwa muthe nigetha tuthathaiye Ngai ni gatho. Andi ario the matiga ndumiriri cia mwena wa Facebook na ario the matari marama mutambo ini ni tondu twambiriirie tuthiaga nawe ikinya gwa ikinya powerful message Ngai ni mweyoneri. Asante sana San Filgashie ni ndo wa ndumiriri yaku rucia ndire thacigana tha ithano na ndagika 53 tuikirie ro hanini njokererie na my iPad tondu ni kiriganire mwena wa YouTube. Sara Wanja asante sana. Irene Nyambura kire mwena wa YouTube asante sana. Negatho Sara Wanja, Irene Nyambura all the way from Molo. Asante, God bless you, God bless you. Tikiri hanini nigetha gicokere na ndomereri cia SMS gigitirihaga by 55 gikorwo gitirihaga. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Asanti negatho ni gukorwo ni wa ginyo no tukitwaranite oro hamwe na wangiririria hau ndagiikirie ni niwe Wangui wa KAHWAI ni ndacokereria ana ndomiririria mwagikia mwena wa WhatsApp kwetukira 075237. Asante sana Wangui, umenibariki sana, God bless you. Agnes asante sana from Umoja. Negatho ni gukorwo we tuned Ngai witora heyogoshi. Who is this? Asante sana Wangui, umenibariki, God bless you. Asante sana ndomiririria yako ni damiona. Negatho ninyamukirite. Thank you for the word. Thank you for the word of today. It really helped me. Be blessed. Asante. Na bia kwikarigia na 373 donake jira reto ariaku. Asante sana. Hi to all my customers and friends. I wish Theophilus family a blessed day and an awesome week. Asante sana. No ne Edu Wagas from John Saga. Negatho Edu from John Saga mwena wa huruma. Mother from Nakuru. Ni turathathaiya hamwe my sister. God bless you. Amen. Asante sana. Wagikia ndomereri yaku ni gatho powerful song. Asante sana. Augusta from Rwaka. Asante sana ni ndo wa ndomereri yaku. Negatho who is this? Ferry Joroge. Asante ni gukorwo we tuned ugagetia rwimbo nicheze we wakwa by Ferry Joroge. Ugagetia rwimbo we wakwa by Ferry Joroge. Negatho Ferista Jerry Karaja tuned from Githurai 44. Asante ni ndo wa ndomereri yako. Era kigira thaici praise God. Naitwa Grace watching from Lanet. Nicheze moja Paul Mwai. Asante sana Grace from Lanet. Rathimwo ni Ngai na iria ciothe ciragethie na mbere na kuingira na iria irakihitha ciothe ni ndirageria guciamukira. Ni gatho yandite tha 5:55. Amen. Susan from Dandora. Asante Dandora. Asante sana. Morning wa KAHWAI unanibariki. Penina kutoka Kikuyu. Asante sana. Praise God. Amen. Pokea asante. Veronica from Dandora. Asante sana damukira. Negatho morning. Domi from Kisii. Niko na nyinyi. Asante Domi from Kisii nigukorwo we na ithwe. Negatho rathimwo ni Ngai nondu wa kwirorera Theophilus TV ginya mwena uria wothe uratwamukira ukiri na ni ndumiriri ni nyingi na ni ndageria kumatambura inyothe mwatuma ndumiriri cianyu. Asanteni sana. Namba yako iragia na 163. Negatho nondu wa ndumiriri ya
yaku nene gwikira ndirekira gaturumo tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai nigetha ngetigire mwaro tuigire thiini wa lunch wa service muthenya wa umothe reke tuhoe na tucokerie Ngai witu ngatho no roho asanti sana kuri etagwo muhaririria wa tafarira eno niwe producer etagwo John Kush asanti sana ni kureka tafarira eno ikinyanire oro wega wa camera person etagwo pro kana na Hashon asanti sana ni undu wa woi wa bisha icio wega Jehova Ngai nitwagutia nitwakwambararia miaraho ya umothe ni gukorwo we ni we Ngai no guturo ri Ngai matuko mothe guturo ri Ngai ni tondu niwe wari kuo kiambiria gatagatinyo na muthiaini niwe guturo ri kuo ni tondu ri Ngai mede na mede guturo ri Ngai wega Ngai ni gukorwo ni watumenyerera na watukinyaniria na watu matafarire no ikinyanire na wega Ngai ritwa ria kurirogocio ni tondu mani mawiko maku tutingihota tutari na roho waku mutheru. Thank you Holy Spirit for taking place ni twaguthathaiya na twakwambarario na ni undu wa kigongona giki gia Theophilus Ngai ni tondu ni uthiete na mbere gukorwo turugamirire no tunyitiriire ritwa riaku nirio twambararia na twatugirie ni tondu wi Ngai mwega. Thengio ni gukorwo ni watuhuthira ro muthega na kiugo giaku ni giakinyanira kuri andu aku o toria we Ngai ukwendete ritwa riaku nirio twambararia na twatugiria. Thengio na ndu wa tafarira irigi ciothe iguthie na mbere ni tondu turacika kwa ugoci wa ritwa riaku na gugukumia ritwa riaku ni tondu kiugo giaku nikio kiamana nikio gituturagia riwo na tene na tene amukira ugoci wothe ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku na ni thiini waku na wa murugu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ginya tukionane muthenya wa rucio cihanda thaa 4 cia miaraho muthenya wa Tuesday. Ngai wa moyo muige na mwike maundu mega na mamagegania. Tuonane. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Nakuabudu